Kaigua muthuri mwana kwa kuria thiri ngunengere ithano gacokia kiroko. Githikana nginya gicinga nikia ni watu amurikaga na gicinga. Ni ukiamurikire na gicinga. Yes, tondu utikire handu kwina thitima. Ino ni acokire agikinya handu rimwe na kuu ndakuragia horo wa gicinga tondu riu gicinga ri thina uria wakoragwo na gicinga ri no umwe ni ati mundu ukwendaga gukuia ni akuonaga ni arona uria urathie koguo akehitha agoka thutha waku akuhura thimbo igiri agutunya mbaki na thigara rutundu agutunya tuindo tatu na ciringi 20 tondu ucio uma nacio ageka atia agathie riu anginyire handu ukaigua mundu akuria atiriri njora yakwa ingikunengera ri ndugakindehera rucio ndugakindokeriia rucio kiroko ukamwira ni hega atie na thina kana itimo nikiru takenengerirwo sometimes back no riu mambo ishakwa mzuri ningiona tukora turu gicagi-ini ni twathirire tou twautuikaga ati mundu ati ni arathie kuhia mundu na akiinuka amutunye ciringi igana tirira waimaga kwanyu gathie karundu athie kurora kairitu na kou ugatukirirwo riu ugoka ukigitaga na miti tondu urecia maindi akwira he kindu wona ukegita na muti ugu ati kihituke waikara nike udaika thate ukarigwo ni kika gitarahituka ayo kaguthie uguo kiuga 1 2 3 1 2 3 na magosti mundu na magosti uko na kindu kiahitukira mbere yaku thiete kwaje korwo ucoka gutukia uguo ucoka gukorwo kwanyu kwi huhu ndwe ni ciendete matu muno kaigua yagera gutu-ini shwa ukamenya uri dragon hau fire dragon kana vampire shwa thiete taki na manyoni mangi kinyoni kira giakaga kiumaga utuku kiho na gitire haraka gigagwete nikio ni kirakuona no no igwe ndurakiona we makinya ta matatu guo ri ukaigua butu na utuku ni thaa ithatu utire thitima onako wekumaine ngowira karuthanju atie kiru kiwira kio uthite kurora mupendwa na kuu kuraihu biu na nwe nyamu njiguanga ni ithatu evuanga ni ithatu there is flight na githiti gukiura there is fight kurua there is freeze we ukona ya kufreeze ndio sawa tondu ramenya kindi gikiu ugaikara uguo wambite guthikiriria niki kiu na nä å kä acokire igue nake kwä må ndå å ngä å kå hithä gä-thaka-inä å kaigua kå ria atä rä rä no cio warå gama hau å gekera ithano na å kahingå rä ra tarumbo ngioka gwĩcia andũ arĩa mareretwo ihinda rĩu makorwo makĩhota gwĩtiria nginya mũtũrĩre wa ritũ wa gũkũ Nairobi ndangĩhota gwĩtiria nĩ morũrũ marĩkũ na hĩndĩ ũuma kuona ngaro yaku na ũthiĩte mĩrĩmo tena na nĩ Sunday rĩu hena kanya konekeire rĩ koneka kĩndũ thinacara na nduthi ũrorete thaa ĩmwe na gũtikĩrĩ matatũ tondũ no nginya ũngĩtigire watu a mahuti ma mande nĩgetha mahuti maũndũ mothe wĩna mo kĩrĩa wĩna kĩo tu kana thĩna waku tu no ũcio tu wa wendo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ and then you get there and then you talk you chit chat and ndĩrakĩenda gũcererwo kwa arousing suspicion tondũ nĩarakwĩrwo na nĩwe wĩ riko mũthenya ũcio nĩ njutĩ yake kwa arousing suspicion ũgakĩambĩrĩria gũcoka thaa ĩmwe na kuota ndũĩ gũtikĩrĩ ngari na wĩ ng'ongo ta 4 nĩ gũtuĩkania ũratuĩkania athiĩ gwakinya na rũĩ harĩa ũratuĩkania nĩ tũmĩgogo twĩrĩ tũkorwo twarĩtwo hau nĩo wahotaga gũikaria na kĩarĩa angĩ thĩ ũkameraga kiria we nĩ ũronire mũrũthi ũtukũ nonete mũrũthi na maya makwa nonete mũrũthi na maya no kamera ũrĩa mũrũthi rĩu in fact let me tell you niĩ nde wawonire na maya makwa no nake Ngai nĩ ahete ũgĩ ũkaruta tũmĩtĩ twĩrĩ ũguo twacũĩtio mũico na mũico ũyũ ndĩrawetereire ũguo wathamia kanua ndũikie tũmĩtĩ tũu na tondũ ũkawathamĩtie kanua waikia tũmĩtĩ ũkahinga ũgathecwo mwena wa igũrũ na wa thĩ ũgetigĩrwo tũirũke thatinginyu ũtheri no wokire
Otheri rokire. Akwĩra reke ngwĩre. Kwĩ andũ tu mateire endwa ao. Yes. Mbaru ciao. Iria ciarĩ rũbaru rwake rwa piũ. Rwake biũ. Wendo ũrĩa wĩtagwo wendo. Ti rwa kĩndũ kĩngĩ. Nĩ distance na nduma. Nduma ĩyo. Hatiarĩ kĩndũ kĩngĩ. Yes. Tondũ gũtiakĩrĩ thimũ. Gũtiarĩ thimũ no nginya ũngĩathire physically. Ũrathiĩ physically. Na mũrona na mũndũ ũcio rĩngĩ Sunday nĩ okire gũcera ga shopping center ga kwanyu. Na kũngĩ ũrakĩranĩrio ũgakora kwĩna mũndũ handĩte kahũa kũu. Yes. Ũraigua ndundu ĩ mũtĩ igũrũ. Guku. Wathiathia niko guku. Ukamenya basi. Na nĩkuo kũrĩa kũragamba ũguo nĩkuo ũrorete hatirĩ njĩra ĩngĩ. Nĩ kũmumagaria rĩngĩ nĩ kũmumagaria ũmumagaria no ũrĩcokera hau rĩu wĩ wiki wa mũkinyia. Kwĩre wacoka wa imagine wakinya thaa cigana na toro. Ũgĩcoka gũkinya kwanyu. Ũkaiga ona nyeki ya nja nĩ ĩrĩkaga rĩu. Wathigara ng'ano icio. Arĩa mũkonanĩra rĩ, agakwĩra na ciana igĩrĩ. Yes, thutha wa mĩaka igana ũna. Na agakwĩra rĩu rĩ, we watigire gũka kũndora rĩu niĩ ngĩona nĩ wandee. Ngĩikarire ũguo. No ndaikire oro hau mĩgũnda ĩtatũ kuma gwitũ. Then you rekindle the love. Yes. After, because you have a phone now. Yes. Yeah. You rekindle the love. Yes. And then you make sure that that family is broken. Yeah. Kũringana ndundu.